Hi guys, and ako nito ni Origi. Hi guys, and ako nito ni Origi. Mudanya omuthi marito makwa jitago mwasnet. Na mudanya omuthi video mudanya omuthi hari na different rasina onene ne internal memory na internal battery. Show the Pop 5. No ino imona wa light. Ina 32GB na 2GB ROM na yada ima na Rift ina 16GB plus 1GB thimu ihana togo ino ni odakura ina 16GB plus 1GB na higari yoni 4000 mAh na nigwenda ukunidu ita shithi ni wabox wa igira thini wabox urakora back cover yayo ni ya plastic na ni very clear na ni kidu smart ni ukushoka ukure thini wa box kuina charger kura USB cable no transfer data na niyo ukushaji na yo wahi kura rege ni ukura ina 12 plus 1 wallant na ni ukura kiogogea charger ni gia 5 volt 2 amperes kiguo charge yo ni fast charging oho ni ukura earphone na ni earphone jaga ya stereo ina jack ya 5.0 ina jack ya 3.5 mm na hatri kedu kegi theni wa box to igure no ige ina 32GB hatri kedu tofauti na kio wa box ido sio ni todo mwe hatri kedu special ino ige na kio theni wa box charger back cover earphone wallet card show the nishana ine no different ni kara ino ina 32GB plus 2GB plus 5 mAh plus 5000 mAh utiganu wayo no ishika yuka koro inene na edo ishika ni 5000 mAh camera yayo ni 16 megapixel na warrant not the same ishi dono ira dakwira shina thimu iri ange na back cover na hena warrant card hena charger hena keyboard plus earphone tiko nata hena kitu kege special o tika warrant card na tithi mojuru imo shiri ni thi mojaga utikanu wa shiono storage na ni thi moire shiko top kiyo kifatara thi mo Tecno ni krobo hithi mojaga ni makawo maturi the Tecno na kiwago kia iguru hidoro ya kamera huko weka mwere thoini nikorogo maturite wega nikorogo ikiria no share thimu share sina face unlock kiwe dora to koroka thimu yaku ando ya gwikira pattern ino no wikire face yo no thi waku ike ikura thimu ici share thimu njuru na kara sino tofauti no kara ciuka cikara maita matatu kiwe hindira ungicagura imwe yacio wende kara ya blue kana kanda ya navy blue na sio the new kuna kara icio sio the sina double camera na sina front camera tiketo shikura thini tuone uria cihana ameka nirehaga rogo yayo ikiandika Tecno na haria thiga kuandikira Android riu niko start niko si register wacagura country yaku cikarikia warigi wikira country Kenya thimu noguo kana ciakanaga na kanji gucihuthira thimu ciri sensitive ni fast ya iguru iguo hindi urathoga thimu ndihangaga ikoragwo i fast ugicari maritwa ikoragwo i more fast
thimu ciarĩ display nĩ ũndũ ũmwe o tiga ĩmwe ĩno ĩna 16GB nĩ njĩkĩre games ya ngari no ĩno ĩngĩ matiĩkĩrĩte games ya ngari atuĩka games no wĩĩkĩrĩre games o ĩrĩa ũngĩenda ciothe gũtirĩ thimũ ĩtangĩoya games no ĩno ĩna 16GB nĩ mekĩrĩte games kiugo andũ arĩa mendete game ĩkĩrĩirwo game ya ngari tũgĩkombia Tecno na Itel na Evenix Tecno nĩyo ĩkoragwo ĩ njega Tecno nĩ ĩkoragwo ĩ njega gũkĩra Evenix na gũkĩra Itel kiugo hĩndĩ ĩrĩa ũracagũra thimũ nĩ wega ũkamenya Tecno nĩ ĩkoragwo ĩ njega gũkĩra Itel tũingĩre gwa setting ndĩrenda wone display yayo wone wallpaper ciothe thimũ wallpaper hatirĩ na different wallpaper nĩ ũndũ ũmwe na no wĩĩkĩrĩre wallpaper ĩrĩa yothe ũngĩenda wenda nĩ mbica yaku kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwĩkĩra no wĩĩkĩrĩre to mũhaka ũhũthĩre mbica cia thimũ twaingĩra gwa storage no ũrĩa ngũkwĩrĩte mũgũri ĩna 32GB plus 2GB ROM ĩno ĩngĩ na 16GB plus 1GB kiugo we nĩ ũgũcagũra wenda thimũ ĩna storage nene na thimũ ici cierĩ ĩno ĩna 32GB ĩrauma ciringi 9,000 na ĩno ĩna 16GB thaa ici ĩrauma ciringi 8,000 na ũngĩũka nduka-inĩ kwa Mosnet nĩ mbei ya koria kamera cierĩ cirona ũndũ ũmwe kiugo kĩrĩa kĩna ũtiganu mũno na thimũ ici cierĩ nĩ internal memory na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ gũthikĩrĩria nĩ ũndũ ũguo wahe time yaku angĩkorwo ndũra subscribe nĩ wega ũ subscribe na ũcio tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.